Aikari a matura maya meri maugite ni makoretwo magithinika riria marakira rui kuona gutire na daraca ya gukirira undu uria ukoretwo ukiiga miturire yao hatikaine. Gitukua thari ogo ni MCA ri ogo ni mbunge ri ogo hii ni governor ri matiuke matwakire daraca eno. Usangine unapata maji imejaa hata unashindwa kuvuka, hata wengine wanashindwa kuenda shule, hata wengine ni wa secondary wanashindwa kuenda shule, wanakaa tu huku nyumbani. Mashida tu ni mingi hivi. Maugite kuma riria daraca iria makiragira yakuirwo ni kiguo kia mai kurumirira mbura nene iria iriga kura, ciana ciao citihotaga guthie thukuru kuona citingihota gukira rui ruru tondu ni ruihuru. Twina thina muingi ni tondu ona ciana cia mitoni itithiaga cukuru kwaja nginya cia grade 1 cie mĩciĩ nona hari muiritu urathiĩte na mai akiringa aingatĩtwo nĩ mwarimu agĩre mbeca endire gutwarwo nĩ mai ateithirio nĩ asamaria ema. Watoto waende shule, watu grade 1 na grade 2 hawaendi shule sababu pahali wanazunguka ni mbali sana. Sasa wako nyumbani sababu hakuna mtoto anaweza ruka hapa. No mongereire na kuga magetha mao makoretwo magithukira migunda-ini kuona matingihota kumaumiria thoko ni undu wa wagi wa daraca mangikirira. Nimeire mitoni no irio cito ciuragira migunda ni tondu daraca ria twakite daraca igere igathina mai irio cito ciuragira migunda tutionaga ha kuringeria irio cito nigetha tutware mĩciĩ-inĩ tukendie. Riu moritie atongoria a mwena uyu kumakuatha na njira ya kumakira daraca niguo mitangiko yao ikorwo igikinya muthia. Ni aria mangitukua thari uri ugitukua thari ogo ni MCA ri ogo ni mbunge ri ogo hii ni governor ri matiuke matwakire daraca eno. Nalia mtu atasikia huruma kwa sisi atuhurumie. Ithuĩ arĩa twacagũrire matiũkaga gũtũteithia, matiũkaga gũtũrora. Twacagũrire mũmbunge witũ Kuria Kimani na ndokaga ona ndarĩoka kuona kana nĩtuonaga gwa kũgera ona akiraga akiona MCA a ndimũ aturi gũtirĩ hĩndĩ tũmakaira nĩ maregete. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.